ageirwo mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji. Miaka yake 5 ereke agikorwo twi maundu murona tugika na ni miaka 3 tukirikia miaka 2 tutire ho ati ukombete trilioni 2 na miaka 2 na mbeca icio ukombete citithiete gwaka bara thithiete gwikira mai citirateithia githomo gitu cithiete maundu maya ureta empowerment program beo njithi ndamuhoya na agency matige gukorwo na pressure ona ithu turi ona depression ni thibitari tuthiete meke tu bidii mundu ona gia kuria ri atige na maundu mangi tondu ru Kenya ni yathukire na ru ona mundu we uraga hatire faida oko ni bangire nyua o guku na ndawa ni cithukitie ndagwiti kono tuone mundu ngitohereria ndawa ta icio matingireka giko giria gitagirire. Ni mathaa mangi mega ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Tukwambiriria na guku mucii wa Nairobi kuria maofitha a borithi mareganite na riboti cia wongerereku wa cieko cia wikinaĩ gatagati-ini ka mucii uyu munene. Komanda wa borithi ceceni-ini ya borithi ya Central Philemon Otieno augite matiamukirite ndumiriri oro ciothe ciegie cieko ta ici. Riu arenda muingi kuhuraga riboti kuri maofitha borithi na niguo matangikire makaya macio. Na maya mokite riri nayo ngwataniro ya atumia guku Nairobi makumithitie cieko cia uhaguku wa ugitiri makiuga ni icambicurite riri wa mucii uyu munene. Mwandiki witu Sam Njuguna agitwambiriria na riboti iyo. Cieko cia uhaguku wa ugitiri guku mucii munene wa Nairobi no ithiete na mbere na kuguciriria mawoni matiganite. Ikundi cia atumia guku Nairobi ikeyumiria gukira honge cia kiugitiri. Matongoretio ni Martha Beth Ichayo uria niwe muikariri giti wa ngwataniro ya atumia Nairobi maugite marita atumia ni makoretwo na kahinda karitu mikire-ini yao ya maundu. Insecurity in Nairobi is just one thing. Watoto wanaua wengine, wanapiga wengine, wananyang'anya wamama na wananyang'anya wamama in broad daylight, mchana peupe. Ikundi ici ningi igiukirira ona thirikari ya kaunti ya Nairobi ni kwaga gutangikira mathina ta matawa ma tauni-ini, undu uria uracungiriria mucii munene gutumana na gukorwo ari kimamo kia ekinayaya. Polisi ndio wamejaribu, lakini sasa polisi na sisi pia activists tumewaweka rada. Wakishika hawa wakipeleka ndani tunaenda kuwatoa. Ile kitu nashangaa ni kwamba wewe mtoto ameua, mtoto amefanya dhambi, unaenda kumtetea na unasema polisi ndio mbaya. Polisi ni mama, polisi ni watoto wetu. Street families imejaa town. Hizo street families wajue vile wamejana hao ndio wale watoto wamezaliwa hapo wamekuwa wajasoma wajenda pale pengine pia ndio wanachangia katika nini katika mambo ya wizi katika town. Maya maroka riri kamanda wa borithi ceceni-ini ya Central niwe Philemon Otieno areganite na ndeto cia kwirikana kuri na cieko cia wikinaĩ mucii wa Nairobi. The truth of the matter is the Central Business District is very safe. There are no muggings as reported in the media. The town is safe. People can do their business as they will. They can move freely as they want to. Otieno akiuga ni makoretwo magacirithitie miriungo agithingata aria mekorete hatika-ini ya gutharikirwo makorwo makihura riboti kuri honge cia kiugitiri. The town is big and we have places where people frequent mostly. These places are like the bus stages. Our major concern is around Kencom House, Ambassador, generally along Moi Avenue and Tom Mboya Street towards the lower part of CBD. But we have deployed everywhere from Uhuru Highway through to Haile Selassie to the city center. Our whole jurisdiction is covered. The whole of CBD is covered. You will not miss a police officer, either in uniform or in civilian clothes. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Maya magithie na mbere mwanake wa ukuru wa miaka 29 arahonia nguraro njuru thutha wa kuregwo guoko ni batoni ya imwana mwena wa Dagoretti ya muhuro. Johnson Jegashege arahithukirwo ari mihango-ini yake ya wira thoko mathaa-ini ma utuku na ni undu urehete wagagu gatagati ka huri biashara makienda thirikari kugacirithia ugitiri makiuga imwana ici ikoretwo ikiagagia muingi na huri biashara na mwikuirwo mweri ni arikitie guikio ngono na atanyitwo gukinyio igoti-ini riu agithie na mbere na kuingirwo ceceni-ini ya Kikuyu.
mwandiki witũ Wainaina wa Kamũkwa nake akĩmũrĩka ici. Aikari na ahũri biacara aya a ndũnyũ ya Dagoretti marenda ũgitĩri kũgacĩrithio thĩinĩ wa itũra rĩu thutha ũmwe wao Johnson Chege wa ũkũrũ wa mĩaka 29 gũtinio guoko nĩ Batoni ya Imwana arĩ ndũnyũ-inĩ ĩyo mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya. Marĩtwa nĩ Hana Wanjiru wa Karuri, mwendia wa gũkũ thoko ya Dagoretti. Na ithuĩ kĩrĩa twĩna thĩna nakĩo mũno nĩ security. Totagire ndio mwanake ũcio aratemirwo na tũraigua ũrutwo nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake, na rĩu ndagĩkĩana ndarĩ wĩra angĩruta ona ũrĩ. Na korwo no tũhote kũgĩa na security njiganu, ithuĩ no tũkene. Tondũ korwo okorwo nĩ bangi ĩrĩa nyuagwo gũkũ na ndawa nĩcio ithũkĩtie Dagoretti. Korwo no tuone mũndũ ũngĩtwehereria ndawa ta icio matingĩreka gĩko kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Koguo ithuĩ no twende security njiganu ĩrĩa ĩngĩhota gũtũteithia ithuĩ enyewe. Ona tũkĩinũka no tũiguaga guoya. Rĩu marenda honge cia ũgitĩri kũnyitanĩra nĩgetha gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio thĩinĩ wa itũra rĩu na marĩa marigicĩirie, kuona ti rita rĩa mbere kũhithũkĩrwo nĩ Batoni ya ekinaĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Kamande, Dagoretti gũtirĩ na security ona hanini. Nĩ tũrabatara security ya twĩta onjoria tũkahota kũruta biacara. Aratemirwo guoko nĩ a certain gang, marathiũrũrũka gũkũ magabora andũ magĩthecanaga na tũhiũ. Tũngĩũria thirikari take action on that, itugitire twita onjoria a Dagoretti. Oroho morĩtie thirikari gũthugunda mĩeke ya mawĩra itanya-inĩ rĩa kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ mĩena ĩno. Na mambe macarĩrie ciana ici mawĩra ma kũruta, tondũ mangĩkorwo mena mawĩra ma kũruta mũndũ anoga athiĩ ũrĩrĩ nĩ gũkoma mũndũ akomaga. Koguo nĩ ũndũ wa kwaga wĩra wa kũruta no mũhaka mũndũ agakorwo idle, na idleness nĩguo rehage mathĩna macio mothe. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtũgina na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa borithi mwena wa Ol Kalou marethana na mũndũrũme wa mĩaka 27 agĩkũo kũraga mwarĩ wa nyina wa mĩaka 29 ũndũ ũmwe na mũriũ wa nyina wa mĩaka 9 na gũcoka gũtiga ciana igĩrĩ na nguraro njũru ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũra-inĩ rĩa Mudi. Gũtirĩ kũramenyekana gĩtũmi kĩa mũndũrũme ũcio kũgera ngero ĩno kuona ndakoretwo na ngucanio na mũndũ o wothe. Na OCPD wa Nyandarua ya gatagatĩ Samuel Kamau nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩ mambĩkĩte ũtuĩria na mĩhang'o ya gwetha mwĩkũĩrwo. Simon Ngure nĩ wori na ici cia kĩeha. Kũratuĩka mũndũrũme ũcio ainũka mathaa-inĩ ma thaa 2 ũtukũ nĩguo aratharĩkĩire andũ acio na kahiũ. Mwarĩ wa nyina arakuire hau nake mũrũ wa nyina arakua akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Ol Kalou. Ciana igĩrĩ iria ciraguraririo nacio nĩ ciraguthũkirio thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki, kũrĩa ũmwe ararigitirwo na araheo rũtha kũinũka, o rĩrĩ nake ũcio ũngĩ arathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ũcio. Marakorwo akĩmwona nĩ oragĩte brother yake na sister yake, na tũtũ tũngĩ nĩ tũthecange no tũrauga mbu, na kĩmwana kĩu kĩrathecana ngire nĩ kĩrorire. Andũ a itũra nĩ marokire marĩa aingĩ maragĩetha marakĩaga. Nĩ tũroire twana tũu twĩrĩ tũratũtwara JM na tũragĩthiĩ tũragĩthondekwo, kamwe karauma ũtukũ kau kangĩ karĩ kũu thibitarĩ. OCPD wa Nyandarua ya gatagatĩ Samuel Kamau nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa na mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũcio nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ kũrarĩ ũtukũ, kũrarĩ kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ, so ona tũgĩthiĩ hau already nĩ arorĩte, no rĩngĩ nĩ agũgĩcoka oneke. Rĩtu nĩ wa mĩaka kĩndũ 29, ona nĩ mũkũrũ gũgĩkĩra tondũ gĩa 27 kĩo, na kangĩ kanini kamwana na rĩu acio nĩo marakuire. Kĩmwana kĩrakuire na he rĩu twana twĩ thibitarĩ, nothe nĩ ma brothers yani. Rĩu ũmũthĩ nĩguo tũngĩmenya ũhoro ũcio wega. MCA wa Karau Daniel Gitau nĩ akomithĩtie gĩko kĩu akĩũria mbeũ njĩthĩ kwĩyaragia rĩrĩa mũndũ wagũmĩrwo nĩ thĩna handũ ha gũkĩra naguo. Na nĩ ingĩũria anake aitũ, reke twĩtige gwĩciragia twĩ nyũmba, mũndũ araikara nyũmba ndarĩ mũrata ndararia, tũtingĩmenya kana nĩ ndawa cia kũrebia ahũthĩrĩte, kana nĩ bangi, kana nĩ mũtwe ũrarũgire. Mũndũ akoe na thĩna wake nĩerage mũratawe kana ekere brother yake kana wakera ithe, netha maũndũ mangĩkoneka makahota gwĩka atĩ. Rĩu itũra rĩrĩ rĩa Kĩwerũ entire poleni sana. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩa Kahawa gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ rĩehereirie mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji thitango cia gũkuruhana na ciĩko cia ũtoi. Mũcirithania wa igoti rĩa Kahawa Richard Koech no heanĩte itua rĩrĩ agĩthengeria Mũkũnji hamwe na angĩ atatũ marathitangĩtwo nao mahĩtia macio. Oho igoti nĩ rĩathanĩte indo iria maobitha a borithi maregwatĩire kuma kũrĩ atatũ acio macokerio. Atatũ acio maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba ĩndĩ magĩcoka kũrekio na bodi. Steve Bogwa nĩ wokiri wa mũmbunge ũcio. Kuma kĩambĩrĩria mahoete thikũ
igoti magiuka rĩngĩ igoti-inĩ makĩongererwo thikũ ingĩ cigĩte cikiongagĩrĩrwo o makiugaga nĩ marabatara ihinda nĩgetha meke investigations nĩgetha mamenye kana mekũhota gũthitanga Honorable Mũkũnji hamwe na arĩa manyitirwo nake. Rĩrĩ mweri ũyũ wa kenda ũkoragwo ũrĩ wa gwĩcũrania na kũgirĩrĩria ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo. Mũingĩ nĩ ũtarĩtwo kwĩyaragia rĩrĩa mũndũ arĩ na ũndũ ũramũgia. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ aikari a itũra rĩa Kapsita mwena wa Molo thutha wa mũndũrũme ũmwe wa kũrũa gatagatĩ-inĩ kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita, aikari makiuga nĩ gĩko kĩmatigĩte na kĩmako kĩnene. Maugĩte nĩ harĩ bata wa andũ gũikara magĩtaragwo mahinda kwa mahinda na nĩguo kũgiria ciĩko ici gwĩcokera, ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩgũmĩire itũra rĩrĩ rĩa Kapsita wodi-inĩ ya Tulimoro thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo erutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita. Kwa majina mimi naitwa David Amisi, mzee wa kijiji Kapsita Mashariki. Mama moja alikuwa anapita akaona mtu ananing'inia kwa mti, akaambia mama mwingine mwenye anakaa kama caretaker, wakakuja wakaangalia wakakuta ni mtu amejiweka kamba ananing'inia. Ripoti ikapigwa kwa wahusika police, ndio wakakuja. Nitukiria twakora mwanake wĩitĩte na ndekumenyekanaga, no hĩndĩ ĩrĩa thigari ciokire cia mũgarũra nĩonekanire na amenyekana nĩ mwanake wa itũra rĩrĩ ritũ na mwanake ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra. Gĩtũmi kĩa Joseph Njenga kwĩruta muoyo gĩtirĩ kĩramenyekana, aikari magĩtarĩria ũrĩa ararĩ mũhoreri na mũndũ ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ ũrĩa ararutaga wa cibarũa, ũndũ ũrĩa andũ matangĩra mwĩcirĩirie no erute muoyo. Mwanake ũcio nĩ tũraragia nake, ona ndaigua handũ gĩbarũa ngamwĩtĩra hoko ni mjengo, nĩ anjũragia fulani amekuja, ngamwĩra hajakuja. Kuna mtu alikuwa anajenga hapo kwa jirani yangu, akanjũria atĩrĩrĩ, Njenga nĩ okĩte? Ngamwĩra ĩhĩ ndokĩte, no ka nĩ ngũkwĩra mwenderee na gwaka. Rĩu tũragĩikaririe ũguo tũtekuona na hĩndĩ ĩngĩ tũgĩcemania nake na ndionire mũru. No kũringana na arĩa maraikaraga hakuhĩ na kwao mũciĩ, maugĩte Njenga nĩ arakoretwo onanĩtie dalili cia kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa meciria, ĩndĩ akamũkĩra ũrigiti na akahona. Thutha wa kĩndũ ta mweri ũmwe rĩ, nĩguo rĩu ndanjirie kũigua Njenga nĩonekana enjaga na nĩ ta mũrwaru. Rĩu tũkĩanjia kũrĩra na mũtumia ũngĩ jirani, no tũtiamenyire nĩkĩ, nĩguo tũkĩigua atĩ anga nĩ depression ĩramũnyitire. Rĩu ũmũthĩ nĩguo ndaigua mburu niĩ ndoka haha, rĩu ndakĩigua nĩ Njenga. Aikari morĩtio gũkorwo magĩethaga motaro kuma kũrĩ ataaramu a meciria rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani, handũ ha gũtacũkagia ikinya rĩa kwĩruta muoyo. Mbeũ njĩthĩ ndamuhoya na agency matige gũkorwo na pressure, ona ithuĩ tũrĩ na depression nĩ thibitarĩ tũthiĩte, meke tu bidii, mũndũ ona gĩa kũrĩa rĩ atige na maũndũ mangĩ, tondũ rĩu Kenya nĩ yathũkire na rĩu ona mũndũ eyũraga hatirĩ faida. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake agĩa na ũndũ ũramũgia, reke ethage mũndũ wa kwaragĩria maũndũ ta macio nĩgetha akeitũrũra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũra rĩa Kapsita wodi-inĩ ya Tulimoro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũgũtirihana ũteti na rĩrĩ wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ũrathiĩ gũkinyia mĩaka 3. Abunge a moho wa thirikari mathiĩte na mbere na gũtetera ũruti wĩra wayo makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Abunge maugĩte mena mwĩhoko a Kenya nĩ makahe thirikari ĩno itĩna rĩngĩ nĩguo ĩrĩkie wĩra. Joseph Wachira atutirihire na icio. Igongona-inĩ rĩa GAF mwena wa Pundamilia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo gĩkundi kĩa abunge mwena wa thirikari kwanjia mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua, abunge Betty Maina wa Murang'a, Eric wa Mũmbi wa Mathĩra, George Kariuki wa Ndia nginyagia Maina Karobia wa bunge ya Afrika ya Irathĩro mekinyĩtie haha magĩtetera ũruti wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza na makĩria rĩrĩ ranina mĩaka 3. Na harĩa twambĩrĩirie thirikari ĩno nĩ mũĩ twaheirwo ehenju biũ, na harĩa tũthiĩte tiga nĩ aya marathiĩ magĩthũkagia andũ meciria ta kĩndũ gĩthondekagwo na mũthenya ũmwe kana mweri ũmwe. Twĩ harĩa tũthiĩte to maũndũ marĩa tũreka tũtirekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, gĩtũtireka to twĩ na mbeca. Ndakĩheo mĩaka yake 5 ĩrĩke, angĩkorwo twĩ maũndũ mũrona tũgĩka na nĩ mĩaka 3 tũkĩrĩkia mĩaka 2 tũtirĩ ho. Kenya tumeamua tutakaa ndani ya serikali. Watu
wanakuja hapa wanapewa kashesha, wanaambiwa sisi tumefukuzwa nje ya serikali. Tuko na possessions kabambe. Mtu wa Turkana akitaka pesa yake ya barabara iwekwa kwa budget anaenda kwa GK. Mũmbunge George Kariuki agitetera uthii wa na mbere na makiria waki wa mabara rungu rwa kamĩtĩ ĩrĩa arũgamĩrĩire ya mabara bunge-inĩ ya bũrũri. Mingi ziko hapa Mount Kenya. Nikiwa chairman najua rais amefanya bidii chini, hizo barabara zote karibu zote contractors wamerudi site. Na makinyũrũria mũng'ethanĩro ũrĩa ũrauga thirikari ya President Ruto ĩgũkorwo ĩrĩ ya itĩna rĩmwe. Nyinyi mnataka drama ama mnataka kazi? Mnataka drama ya siasa ama mnataka kazi? Si mtaangalia kazi. Na ndio maana tunaambia rais wetu, wewe endelea na kazi. Endelea kung'ang'ana na mambo ya SHA. Endelea kung'ang'ana na mambo ya affordable housing. To aria metekirire kuma mwena wa thirikari. Siasa ciao ciatigirwo papara papara. Esabanio handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo